Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma gatatu ma Johana 5:8. Murata wakwa, we ni ukoragwo wi mwihokeku ukirutira wira akristiano aria angi ona mangikorwo mari ageni hari we. Ni marutĩire kanitha wira ni undu wa wendo waku. Kimateithagie guthie na mbere na rugendo rwao na njĩra ĩrĩa ĩrĩkenagia Ngai. Ni amu mambĩrĩirie rugendo nĩguo matungatĩre Kristo na matirĩ metĩkĩra gũteithĩrĩrio nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Tondũ ũcio, ithuĩ no mũhaka tũnyitage ũgeni andũ ta acio nĩgetha tũgwatanĩre nao wĩra-inĩ wao wa kũmenyithania ũhoro wa ma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani, ũrĩa wĩkenagĩra mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Mbeũ yake ĩrĩtuĩkaga o ing'ara bũrũri-inĩ, amu andũ arĩa arũngĩrĩru rũciaro rwao nĩ kũrathimwo rũrĩrathimagwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga, naguo ũthingu wake ũtũũraga wĩ mũrũmu nginya tene. Acio arũngĩrĩru nĩ moimagĩrĩrwo nĩ ũtheri wa ma nduma-inĩ, o mũndũ muma andũ na wĩ matha maingĩ na mũthingu. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Mũndũ ũrĩa wĩkaga uma andũ na akohoranĩra no wega onaga, o ũrĩa ũtabaragĩra maũndũ mena kĩhoto, amu gũtirĩ hĩndĩ angĩenyenyeka. Mũndũ mũthingu nĩ wa gũtũũra aririkainwo o kinya tene. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũrĩa wothe ũnyendaga nĩ arĩiguaga ciugo ciakwa, nake awa nĩ arĩmwendaga, na ithuĩ tũgathiĩ kũrĩ we. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 18:1-8. Yesu agĩcoka akĩhe arutwo ake ngerekano ya kũmaruta atĩ no mũhaka mahoyage hingo ciothe mategũkua ngoro. Agĩkĩmeera atĩrĩ, itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ na mũciirithania ũtatĩĩte Ngai ona kana agatĩĩa andũ. Itũũra-inĩ o rĩu nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa watũũraga athiaga kũrĩ mũciirithania ũcio akamwĩra atĩrĩ, ndeithĩrĩria harĩ thũ ciakwa. Mũciirithania ũcio nĩ aikarire matukũ maingĩ aregete kũmũteithia, no mũthenya ũmwe nĩ eĩrire na ngoro atĩrĩ, ona gũtuĩka nditĩĩte Ngai kana andũ, nĩ ngũteithia mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa athĩnĩtie. Nĩ ũndũ-rĩ, wona ndaga kũmũteithia, egũtũũra okaga gũthĩnia. Mwathani agĩkiuga atĩrĩ, nĩ mwaigua ũrĩa mũciirithania ũcio ũtarĩ mũthingu oigire. Githĩ onake Ngai ndangĩgĩteithĩrĩria andũ ake arĩa mamũkayagĩra ũtukũ na mũthenya? No age kũmateithĩrĩria na ihenya? Ngũmwĩra na ma atĩ no amateithĩrĩrie na ihenya mũno. No rĩrĩ, rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agoka-rĩ, nĩ agakora andũ metĩkĩtie gũkũ thĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mabataro maitũ twĩ gũkũ thĩ nĩ maingĩ mũno, na Ngai mũgai na mũheani wa indo ciothe njega nĩ mũtana na nĩ acokagia mahoya maitũ rĩrĩa twamũkaĩra. Ona tũngĩona ta aikarire, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũnoga kana gũkua ngoro. Twagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩrĩria kũmũhoya, ti atĩ nĩgetha tũtũme acenjie meciria make, no nĩ tondũ o rĩrĩa twĩ wetereri-inĩ, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, agĩthagathaga ngoro ciitũ kwamũkĩra ũtugi na irathimo ciake iria itoimagwo thutha nĩ kĩeha. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime,
ririkana utamerithitie ndatigaga kuhanda. Ngai kĩhoti yothe aro mũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.